Miaraho ya muthenya wa ira kurerikana nirio ekinaĩ maratharĩkĩire kamwana kamwe karia kararĩithagia na gũkahũra rithathi karakua hau. Thutha ũcio maratharĩkĩire mũtwarithia wa bodaboda ũrĩa ũrakuĩte mũndũ ũngĩ na kũmatiga na nguraro njũru cia rithathi iria iracũngĩrĩirie ũmwe wao gũkua arĩ thibitarĩ. Aikari marauga undu uyu ni ucoketie hau cia tharĩkĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kwa ihinda gĩkoretwo na thayũ. Sasa kukaa kwa Paraguay sana ndio shida. Kupita kila mahali naogopa. Kupita kila mahali naogopa. Kupita kila mahali naogopa. Na serikali imejaa hapa Paraguay. Tharĩkĩra ici nĩ ithararĩtie mĩhang'o ya mũthenya gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩria mũno ũkui, andũ magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo marĩ thabarĩ-inĩ ciao. Na sasa hizi manisani zetu tumekosa wateja kwa sababu wateja wote wameenda kusafiri na basi kwa sababu basi kuna security. Sasa watoto wamelala njaa, sasa kuna corona, tutapigana na corona ama tutapigana na mambo ya uhalifu. Ihoya rĩao nĩ thirikari ĩkĩrĩre gũtigĩrĩra nĩ yahĩtana na arĩa mareka ciĩko ici, kuona tharĩkĩra ici itafanĩtio hakuhĩ na wabici cia mũnini wa County Commissioner wa Samburu ya irathĩro. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.